Yeah, thank you very much indeed. Thank you muno mwiroreri witũ gĩthina mbere na kwĩrorera Inoro TV na gũkenio nĩ tabarĩra citũ. Nĩ twacemania rũcinĩ rwega rwa mũthenya ũyũ wa kana mweri 13 mweri wa 11 mwaka wa 2025 mũthenya ũrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ icera rĩa matũra-inĩ. Rĩrĩ Inoro TV turakũngũĩra miaka 10 kumeria twambĩrĩria umemerekia ũmũthĩ Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ matũra-inĩ. Na reke ngũre kũrĩa megũkorwo magĩthiĩ ũmũthĩ nĩgetha mwĩroreri no wĩyumĩrie na ũkorwo ũgĩtugwo ona ũgĩkenerera ũtungata wa Inoro TV. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday na megũkorwo kũrĩa mwena wa Mebre, kũrĩa mwena wa Thika, kũrĩa mwena wa Keno, Murang'a, ũndũ ũmwe na Sagana. Nduka-inĩ ciothe cia Magunas nĩ kwĩ Inoro tũgũkorwo tũgĩcera, nĩkuo Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ kũrĩa Magunas ya Mebre, Thika, Keno, Murang'a, ũndũ ũmwe na Sagana. Na niĩ Kamau wa Kang'ethe ngorwo ngĩgũterebera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ya magathĩti tũgũkorwo na Benjamin Wangari kuma Inoro FM, na kĩa mũgeni witũ wa mbere nĩ Alan Njenga kuma kũrĩa Liz Wanyoike Preparatory School tũkĩaria ũhoro wa gĩthomo gĩa CBC. Tũcoka nĩ tũrĩthiĩ Mũrindatĩ tũkorwo na MCA PM Njoroge kuma Mũrindatĩ nĩ kũrĩa Gilgil. Andũ a Gilgil Mũrindatĩ mũkorwo mũkĩũria kĩũria 2258 namba itu SMS. Tũcoka tũrĩkĩrĩrie na ũmemerekia mũrĩhĩre tũkorwo na Benson Munana kuma gwa kambuni ya Fahari Homes. Harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ona nja ya bũrũri amũkĩra ngeithi na karibu sana tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. O ta mũtugo tũkwambĩrĩria na kũrora kiugo kĩa rũcinĩ. Na kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrĩa gĩoka gĩkĩa mbere biũ gĩatũmwo nĩ Mr. Jargon kuma kũrĩa akaunti ya Murang'a. Thimo 16 muhari wa 3, thimo 16 muhari wa 3 kiugo kĩa rũcinĩ ĩroiga wĩhokagĩre Mwathani mĩbango yaku na nĩrĩgacagĩra. Wĩhokagĩre Mwathani mĩbango yaku na nĩrĩgacagĩra. Ndũkanehokere mĩbango yaku mũndũ wa thĩ, aca mĩhokere Mwathani na mĩbango yo kona nĩgũtuĩka ya kũgacĩra. Thimo 16 muhari wa 3 na twatũmĩrwo nĩ Mr. Jargon. Mwathani arathime ciugo cia kanua gake narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mungu ni mwema na kila wakati Mungu ni mwema. Reke ngwĩhutĩria na njĩra nguhĩ ngathĩti ciroiga atĩa, thutha ũcio tũcoka tũgĩthome mohoro. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria rũgano rwa Akenya erĩ arĩa manyitirwo na makĩhingĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda ũrĩa manyaririrwo. Mũkenya ũretwo Nicholas Oyo na ũngĩ ũgwĩtwo Bob Njagi agĩkundi gĩa Free Kenya Movement rĩrĩa mathiĩte bũrũri-inĩ wa Uganda igongona-inĩ rĩa kũrugũrio gwa kĩoneki kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Uganda Bobi Wine. Makinya kuo nĩ manyitirwo na makĩhingĩrwo kambĩ-inĩ ĩmwe ya mbirarũ cia mwanya kwa ihinda rĩa thikũ 38 kũrĩa mohirwo maitho, makĩohererio itĩ-inĩ na makĩhũrwo mũno kũndũ kwarĩ na nduma na heho nyingĩ. Mahĩtia mao makoria marĩ marĩkũ? O magũthiĩ tu bũrũri-inĩ wa Uganda hĩndĩ igongona rĩa Bobi Wine akĩrugũria kĩoneki gĩake. Rĩu nĩ rũgano rwa Akenya erĩ arĩa manyitirwo na makĩrithio mũno bũrũri-inĩ wa Uganda, ũndũ ũrĩa na president wa Uganda Yoweri Museveni etĩkĩrire akiuga tũramanyitĩte tondũ acio nĩ ataaramu a ngahĩha. Na nĩngũririkana Museveni akiuga mahingĩrĩtwo buriji na nĩ matũngirio bara yarĩ nene mũno. Ndeto icio ingĩ ciĩkĩrwo ũritũ nĩ ngathĩti ũmũthĩ ya Daily Nation nĩ ndeto ciĩgiĩ thirĩ ũrĩa thirikari ĩnaguo kũrĩ acabithia a mabuku. Rĩu kũratuĩka gĩthomo kĩa grade 10 kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩingĩrwo mwaka mwerũ kĩaya gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Thirikari ĩngĩaga kũrĩha ciringi bilioni 4 cia mabuku ma grade 8 na grade 9 marĩa tiarĩ macabirwo na makĩneo thirikari macukuru mothe mwaka wa 2022. Andũ arĩa macabaga mabuku marauga thirikari ĩna
thirĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 10 na thirikari ĩtemareha matihota gũcabithia mabuku ma gũthomwo nĩ grade ya 10. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard yatũcokia ndeto-inĩ cia mũndũ gwĩtwo Bob Njagi na Nicholas Oyoo. Akenya arĩa merĩga kũnyitwo mĩgwate na makĩhingĩrwo makĩria ma mweri ũmwe bũrũri-inĩ wa Uganda. Tũrerwo minister witũ wa maũndũ ma nja Musalia Mudavadi nĩ ta mũndũ ũtoĩ wĩra wake. Mudavadi akoragwo akirĩte o ũguo tu. Nona mũndũ kiraga ũguo rĩrĩa akenya marathi na mbere na kũnyarirwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Musalia Mudavadi no gũkira akirĩte atĩ ndangĩra Uganda nĩ rahĩtia na ndangĩra Tanzania nĩ marahĩtia atĩ tondũ wa biacara iria tũrutaga nao. Rĩu ngathĩti ya The Standard ĩroiga Musalia Mudavadi minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Kenya arahananio na arunake ta wa kũrĩa Amerika wĩtagwo Marco Rubio na wa kũrĩa bũrũri wa Russia wĩtagwo Sergei Lavrov gũkira andũ makenyarirwo. Professor mũthomithanagia maũndũ ma history no memerekia kũrĩa University ya Multimedia etagwo Professor Gitile Naituli arauga Mudavadi's performance has been very underwhelming. You cannot compare him with Ambassador Amina Mohammed. Ate mundu gwitwa Mudavadi ethe muno ndũngĩmũringithania na angĩ arĩa marĩ wabici ĩyo marĩ ta mawaziri ma maũndũ ma nanja. O rĩngĩ mwĩroreri macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmũramũra maitherane hĩndĩ ĩyo yakinya twĩna Benjamin Wangari wa Inooro FM tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ icera matũũra-inĩ, icera rĩrĩa tũrũgamĩrĩirwo nĩ Magunas Supermarket. Ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. Wewe thĩinĩ wa Jamhuri ona wewe Jamhuri, good morning. Ahuranĩri a ihoto cia ũmũndũ Bob Njagi na mũrunawe Nicholas Oyoo nĩ matarĩria rũgano rwa mĩnyamaro ĩrĩa maratũngirio thutha wao kũnyitwo mĩgwate marĩ bũrũri-inĩ wa Uganda na kũingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 38 kambĩ-inĩ ĩmwe ya mbirarũ. No ona thengia wa mĩnyamaro ĩno erĩ aya maugĩte no megũthiĩ na mbere na gũkinyithia thirikari na twara makĩria gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika ya irathĩro. Gĩtonga wa Mbui no ũrahingũra mohoro maya ma Inooro rũcinĩ na riboti ĩyo. Maithori ma Bob Njagi nĩmo macorete mbica ya mĩnyamarĩko na ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka rũrĩa maratũngirio mena mũruna wake Nicholas Oyoo thikũ 38 iria mararĩ moko-inĩ ma mbirarũ bũrũri-inĩ wa Uganda. Down with Museveni, down. Down with dictatorship, down. Erĩ aya maugĩte thikũ 23 cia mbere marahingĩirwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Kasenyi na thutha ũcio gũthamĩrio nyũmba-inĩ ĩrĩa matarĩirie ta iherero kuona marahũragwo makĩhũngwo mahũri na matiretĩkagĩrio kuona mĩrũri ya riũa gĩa kũrĩa arĩ gĩkombe gĩa ũcũrũ ngima na mboco itarĩ hĩu. We were denied all basic hygiene. We used to pee in a small kind of tin, the water, the paint tin, that's a toilet. And you have to get it out in the morning when you're guarded with 2 guards. They walk you to the... It was tied to something like this, and I was whipped severally, and they could ask me questions about some of those groups that we were in. Njagi augĩte mathiĩte bũrũri wa Uganda kũhũra biacara na marĩ kũu mageciria kũnyita itemi mũcemanio-inĩ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Bobi Wine. Haha niho macokire kũnyitwo na gũikio ngono makĩrĩkana mokĩte gũcogera mũingĩ wa Uganda ũregane na wathani wa gĩthũri wa President Museveni. 7 armed men, heavily armed military men confronted us, and one of them introduced himself as an officer and said that we need to go with you, you need to come with us. Let me tell you, you wake up at 3:30, not because you want to wake up from your uncomfortable sleep sometimes, but it is because you hear bullets and bombs and people shouting there. They are training there. Kambĩ-inĩ ya Kasenyi kũringana na Njagi augĩte kwĩna makĩria maraia 150 a Uganda na mabũrũri mangĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe rĩu agĩkaĩra mabũrũri mangĩ gũteithĩrwo andũ aya. There is a house
near the football pitch, where they have a football pitch at a place called Ronyo. That safe house is located just there. It has a perimeter wall with tinted windows, and inside there's a banana plantation inside that building. So if they can locate it even right now, they can free the other people who are in custody. Igoro wagwa maugete President Ruto, Museveni na Samia Suluhu mararutithania wira hamwe makiria hoka nigukirie na kunyihiria riera aria marangethanira nao. Also in Kenya, we are declaring December 9th will be a total shutdown. We are going to stand in solidarity with our brothers in Tanzania, and we are going to shut our borders in Kenya in solidarity with Tanzania. Kuhunduka kwa bururi-ini maugite ni kiama, kuna ni marehariirie gukwira bururi-ini wa ugeni kumana na menyamario iria maratungirio. Ona thekia wa menyamariko na ruo rutangihota gutaririka ruria area ya maratungirio mari bururi-ini wa Uganda maugite maguthie na mbere na gukinyithia thirikari na twara toya guku bururi-ini no nginyagia thirikari ingi gitaro-ini kia Afrika irathiro. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nairobi yetagwo Gitonga wa Wambui. Thirikari ya bururi wa Kenya nirorio itikire kuhe mwigitio ona ugitiri kuri raia a bururi wa Tanzania aria metharite kuma bururi-ini wao magitigira kwagagio ni thirikari yao. Raia aya aria aingi ni akuma kiama kia mung'ethaniro kia Chadema marauga ugitiri wao uri hatikaine kuona marahitanwo nao utuko na muthenya na runa ao aria maikitio ngono maratungio menyamaro meige. Wangari Maria wa Muigana niwe na ripoti ino. Aya ni amwe a raia a bururi wa Tanzania aria moreire bururi-ini wa Kenya makiuga ati menyamaro bururi-ini wa Tanzania ndina mbia na githurano gia ica ikuhi indi ikoretwo kuo kwa ihinda. Tarehe 29 ilikuwa kilele cha ukatili ambao kwa miaka 3 ama 4 nchi yetu imeshuhudia. Tarehe 1, tarehe 2 kulikuwa na mauaji makubwa sana yanaendelea katika nchi yetu. Maratariria mamwe ma mahera maria makoretwo magitungio ta ateti a mung'ethaniro ona kana wothi uragwetanio na gukararia thirikari. Muda huu nazungumza, Tanzania imetapakaa damu. Hakuna anayejiona yuko salama. Sio mwana Chadema, sio mwana CCM, sio asiye na chama chochote. Mwezi Aprili mwaka huu nilitekwa na vikosi vya ulinzi na usalama vya nchi yetu. Kavunjwa mguu wangu wa kulia, mfupa unaoitwa radio meliola, na baadaye tulitupwa katika poli la Pande kule Bagamoyo. Thirikari ya Kenya irorio iheraia aya mwigitio onogitiri raia ya magiteta ati marakinyirwo nginya marima manyama na uria waikio ngono agatungio menyamaro itari githimi. Inatisha kuona kwamba taifa ambalo ilikuwa ni Eden ya amani na utulivu imegeuka kuwa uwanja wa damu kabisa. Kama international communities zinafanya kazi yake vizuri, kila mmoja katika nafasi yake anaweza akatusaidia kwa kumwajibisha huyu mama ambaye yuko madarakani. Nitoe wito kwa jumuiya ya kimataifa iangalie Tanzania kwa jicho la tofauti sana, isaidie kila anayehitaji msaada ili aendelee kubaki hai, kusudi kwamba tunapozidi kuwa hai tunaweza kusimama tena kuitetea na kuipigania nchi yetu. Wakiri George Wajakoya ni atetetie gutiganirio kwa raia aya a Tanzania aria mukite gwetha mwigitio bururi-ini wa Kenya akiuga matiri na wa kumarumbuia. I'm told that I have to take these people to Kakuma. I don't even have money to take them. They don't even have a coin. I'm doing pro bono for them. Where do you want us to take them? To a police station? They have no documentation here. What document will they have if the police arrested them? What will they show to the police that they are refugees? Oho agikumithia mwathanire wa Samia Suluhu akiuga ni wa kwagarara ihoto cia umundu, ningi akiuga ni giconoko kuona ti ma president maingi gitaru-ini kia Afrika maretikira kwiyumiria king'ang'a-ini gukumithia njuragano iria irahanika bururi-ini wa Tanzania. Gerifotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thegi muno Wangari Maria wa Muigana ni undu wa ripoti yo yaku. Muroreri tukwamba gwikiria ndugathi haraihu amu no hinde Inooro rucini yambiriria titaguko kumagwa.
happy 10th anniversary Inoro TV. Nitukenetio muno ni inywe makiria ni uria mwahotire kuingira ginya mashinani aciari aitu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inoro-ini na ni mutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuri aciari aitu matakinyire ni mutumite nginye ku. Thank you. Homeschool ya Juja family. Hii no athira kuya taito tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndianinire ona wiki ciganona. Fikaro de kurete gukura Fahari Homes mena brought Juja farm offering ya 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakanyo. Gukena reu tuge kuguira miaka 10 ya umemerekia tunyitanire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni re mogithi wa Inoro TV uri gakorwo we munene muno na ndukariganero ugakorwo kiambiriria haria uguo Membli uthie Thika uthie Keno ucoke uthie Muranga urekereria haria Sagana uguo tucoke muthenya ucio niguo ni wa gatano niguo Friday tukambiriria kuria mwena wa Embu tuthie Kiruguya tume Kiruguya tuthie Karatina tucoke turekereria kuria mwena wa Nyeri. Ni twarekia twakotrowete kuria barabara ya Marua na Nyuki Road etagwo Bantu Africa Resort ara gakorwo kirehero mugithi extravaganza mugithi munene muno mahosti maku niyo Joy wa Masharia DJ Mac George na MC ne Jonato ikunya ndukariganirwo twakorwo twina ainira wendete muno mundu gwitwo Tony Young twina mundu ogwitwo 90k Kamso and of course gatha kaire tugathaka muno gere gwitwo Gasheni na ndukariganirwo atangathi aitu nimagakorwo mekinyetie kuuta wadia nitugakorwo na mundu witagwo Adisia wa Muranga yes Fiesta Galo na kenya agakorwo kuo onanie kebiti wa Gitau ni gakorwo kuo no and 10 netogera kariko netogera kariko fatale haga kariko nikega adenoid na njira nguhi ukenda kumenya mundu na adenoid complain ri kana kiria mundu arona ni kuhingana iniuru kungorota kuremwo ni gukoma ukona kana kayo no gukoma at least mathaa matandatu gategukira no kana karia karathumburo ni nyamu icio gakomaga tumathaa tunini gagokira Ukienda rwimbo ruru rutuike rugambirwa thimu yaku hihinya star 860 star 282 hash no ririkane Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Niwega nitwacokereria tuthi na mbere na mohoro. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua arenda munene wa borithi Douglas Kanja kurumirira kiria aroiga ni mbica cionekete nenda-ini cia andu maramurutira mukana wa guthie gicigo bunge kia Mbere ya Rugongo mbere ya githurano kinini kia ubunge kia mweri 27 mweri uyu. Rigathi wa Gachagua arauga ici ni ciiko ingĩcũgĩra bara gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩnini
Mwangi akiendekithia aria marutite mikane no manyitwo na mathitangwo, akiuga muingi wa mbere uri na kihoto gia guthura mundu uria mekwiyendera no ti uria marahinyiririo. Wangui wa Mwangi hena riboti ino makiria. Marũa-inĩ marĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua andĩkĩire mũnene wa borithi Douglas Kanja arateta nĩ ũndũ wa kĩrĩa arauga nĩ ciĩko ingĩrehe ngahĩha gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mbere ya rũgongo kĩrĩa kĩrarĩithio tarĩki 27 mweri ũyũ wa 11. Hakuna kazi ingine tuko nayo kutoka saa hii mpaka siku hiyo mzee atakunja hapa. Vile anasema ati anakuja kufunga kioski. Arongoreirie mbica ici iria irathiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Arauga Simon Njagi ũrĩa ũĩkaine ta Gĩkundo wa Gĩkundo, Josiah Ngari ũrĩa ũĩkaine ta Mtetezi Puff na Susan Nyaga gatagatĩ ka angĩ maraiguĩka makĩmũhe mĩkana ndakae kũgeria gwĩkinyia kambĩini-inĩ cia mbere ya rũgongo ta ũrĩa abangĩte kwambĩrĩria tarĩki 16. Huyo akikujaribu kukanyangisha hiyo mguu yake hapa hivyo, unaona tukiwa hapa hakuna kitu kingine tunafanya, ni planning peke yake. Na yeye Gachagua kia Mungu siku hiyo ndio atanjua. Gachagua athiĩte na mbere kuga atĩ thengia wa gũkorwo andũ aya nĩ maramenyeka gũtirĩ ikinya o rĩothe moeirwo, na ũguo arahinyĩrĩria manyitwo na mathitangwo o rĩo nĩ wagarari wa watho. Na hapa tuko na another lady ambaye tunaheshimu sana. Huyo ndio anafanya gender balancing in the goons za serikali. Yes. One way. Yes. Kuringana nake ni kuikaini ati andu aya ni athiriti a hakuhi a gavana wa Embu Cecily Mbarire na minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku, akiongerera ati andu a mbere ya rugongo mafatie kurekwo makinyiriria kihoto gia guthura mundu uria mekwenda no ti uria marathingiririo. Gachagua athiĩte na mbere kuga marũa-inĩ maya ati no agakorwo agithie mbere ya rugongo gatagati ga tariki 16 nginyagia 24 mweri uyu kuhurira ndefe muhuranĩri uria athurite kunyita mbaru undu uria ni kihoto giake gĩa gatiba. Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa mbere ya rũgongo kĩama kĩa DCP kĩranyita mbaru mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP Newton Karish ũrĩa nĩ mũng'ethanĩri mũnene wa mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA Leonard wa Muthende. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui wa Mwangi, nĩ riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maya ma Inooro rũcinĩ. Mũroreri mohoro mangĩ no na cianda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Nĩ wega njikia ritho kũrĩa kũrĩ ndũmĩrĩri cianyu thome cigana ũna nĩgetha tũgĩcokereria tũgũkorwo na Benjamin Wangari wa Inooro FM tũkĩmuramura magathĩti. Thengio mũno ndagĩtarĩ Kamau kũrĩa Lanet ũratwĩra good morning atĩ Kamau aikari ako hakario wa Kamwangi Nyamathũmbi na gũikũrũka nginya Gatũkũyũ nĩ marathĩnĩka nĩ maĩ ma rũĩ rwa Karĩmĩnũ gũitĩrĩrwo gĩko kuma water plant ya Kariũa. Andũ aya nĩ mateithio. Thengio Keva Evans, ũhoro ũcio nĩ wakinyĩra arĩa marĩ ũtongoria-inĩ atĩ aikari a Kariũa, Kamwangi Nyamathũmbi gũikũrũka nginya Gatũkũyũ nĩ marathĩnĩka nĩ tondũ wa maĩ ma rũĩ rwa Karĩmĩnũ gũitĩrĩrwo gĩko kuma water plant ya Kariũa. Nĩ message yatũmwo nĩ mũndũ ũretwo Keva Evans, koguo ti ndeto hakwa njĩkĩrĩte mũkonde, no nĩ ndeto cigũgĩbatara gũkĩrorwo nĩ arĩa makoniĩ marĩa matũrigicĩirie ona ũtongoria wa gĩbũrũri na nginya na kaunti ya Kiambu. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ yanginyĩra mũciĩ ũyũ yoima kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Thombe Gabriel kuma kũrĩa Ndaragwa, aratwĩra good morning na agakiuga akĩrĩ Inooro TV mũno mũno na no arathi na mbere na gũtwendithĩria mahinda mega maya ma mĩaka 10. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ Linkwest Insurance. Thengio mũno Wambũgũ wa Linkwest Insurance Agency, ũranjĩra ngeithia Wangari mũno mũno wetere magathĩti ũrĩ Umande Ward kũrĩa Nanyuki kamwa kwa Mwaura na ũgĩe na mũthenya mwega. He mũthuri ingĩenda kũgeithia ngeithi cia mwanya mũno mũno mũno, mũthuri wĩtagwo mũthuri ũgwĩtwo wa rekethi harĩ ndũmĩrĩri ĩyo, mũthuri ũgwĩtwo Mũnene wa Mĩrongo. Mũnene wa Mĩrongo wĩtho maita Kĩrĩnyaga geithĩka rũcinĩ, ũrorete gũkinyia mĩaka 100 na ndĩrerirwo nĩ wendete tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ mũno mũno na mũndũ gwĩtwo Deruro. Asante sana Mũnene wa Mĩrongo wĩtho maita Kĩrĩnyaga, mweri ũyũ ũngĩ wa December nĩguo ũgakinyia mĩaka
100. Ngai akuongerere ngi meige na ugima mwega wa mwiri. Asante sana wewe fafa wito. Mundu gwitwo aretwa atio aretwa Jathiman kuma Rubis Flyover arauga muthenya wa TBT arahurirwo King'ori Admiro wa Magumu na jeshi yothe ya Rubis Flyover na mutidie nesa. Boniface Gikadi thengio muno kuma kuria mwena wa county ya Murang'a. Ngeithi ciaku kuri Peter Githinji wa Tropical kuria Mathira cimukinyira muno. Githinji wa Tropical kuma kuria Mathira amukira ngeithi cia rucini na utidie wega. Reke heane pole sana ngirikireria ndumiriri ici. Heane pole sana kuri family ya Pastor Kamori Mutema na Wangari ni undu wa gutigwa ni dad Mwalimu Kifuru kuma Dekei Gatundo North kuria Kiambu County. Ni thina carana nuthu cia rucini tugicokereria tukoro na Benjamin Wangari kuma kuri Nord FM tukimuramura magatheti titaguko kumago. Jitagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magibitha Gariene na tugikungwira miaka 10 ya Inoro tukauga ni thengio mwiroreri ni gutwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na miaka yothe tura celebrate nawe, so happy birthday Inoro at 10. Ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *415#. gukena riu tugikungwira miaka 10 ya umemerekia tunyitanire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni mugithi wa Inoro TV uri ugakorwo we munene muno na ndukariganiro ugakorwo kiambiriria haria uguo Membli uthie Thika uthie Keno ucoke uthie Murang'a urekereria haria Sagana uguo tucoke muthenya ucio niguo ni wa gatano niguo Friday tukambiriria kuria mwena wa Embu tuthie Kiruguya tume Kiruguya tuthie Karatina tucoke turekereria kuria mwena wa Nyeri. Ni twarekia twakotrowete kuria barabara ya Marua na Nyuki Road etagwo Bantu Africa Resort ara wakorwo kirehero mugithi extravaganza mugithi munene muno mahosti maku niyo Joy wa Masharia DJ Mac George na MC ne Jonato ikonya ndukariganirwo twakorwo twina ainira wendete muno mundu gwitwo Tony Young twina mundu ogwitwo 90k Kamso and of course gatha kaire tugathaka muno gira gwitwo Gasheni na ndukariganirwo atangathi aitu nimagakorwo mekinyetie kuuta wadia nitugakorwo na mundu gwitagwo Adisia wa Murang'a yes Fiesta Galo na kenya agakorwo kuo onanie kebiti wa Gitau ni gakorwo kuo no and 10 netogera kariko netogera kariko fatale haga kariko nikega Good, no wega ni guthina mbere na kwirorera Inoro TV ni hinda ria kumuramura magatheti na tore ya gukwirite thini wa studio Inoro TV twina Benjamin Wangari wa Inoro FM amu omothe Njoroge wa Githiji aicera matora-ini turugamirirwo ni Magunas rucine ruru marambiririe na kuria Membli. Benjamin Wangari we mwega rucine ni ndi mwega muno na ndirigite guku mucio ndwirega akuhe mwaka ndakwira ona mundu twari nake ogwitwo Gicunari anjira ni muini wa ihinda iraya ari aranjiraga ati na ndirigite guka magatheti ikiroto giakiri giagekinya umuthe ageithike muno neguo umuthe na rucio tukorwo nawe kwa hinya wa Ngai Njoroge ndari kuo aicera matura-ini miaka 10 itugikungwira umemerekia guku turaria atiriri miaka 10 ukoretwo gwiko ureka one 10 good years na no menye wina munyakari ati tukiambiria Inoro FM wari wa mbere gutangatha news neguo TV ikiambiriria ri wari wa mbere wi murathime muthuri amen Ngai anenehe oh yes ngakena muno ni undu wa ciugo icio na ndimwire congratulations ado Inoro TV wira ucio murutite ni mwega na research yakorwo irigite kuona ari iroiga ni mutoranitie ni undu wa eroreri anyu ndimete aituri ni iroina ni atiriri andu ni mamuyukitie na njira nene ongikorwo ati thiini wa ma TV maria manene nginya Citizen na aria angi ati inywe mwe namba igiriri ni gutorania tondu TV iria ciguku Kenya ri ti imwe thengio muno ni Ngai kugiginya na Wangari tondu gitegeke ndungiukiririo ni mundu tindikanire hau niguo na kuruta wira wirutire wiheanite hatari kugutara asante oh yes riu nduri mugani maundu-ini maya makumura gatheti na riria ukite ni tukenaga ni tukanagia muno umuramuri-ini uyu niguo koguo reke tuikie ritho gatheti ya Daily Nation mwiroreri we uri thini wa Jamhuri ona we Jamhuri karibu sana gatheti ya Daily Nation ni Kenya eri aria manyitirwo migwate na makahingirwo kuria bururi-ini wa Uganda ko hinda ria thikũ 38 niyo Nicholas Oyo na Bob Jage agekudikiretwo Free Kenya Movement magitariria maundu maria magereire Wangari ni ukuona manyitwo ni biraro cia mwanya cia bururi wa Uganda mambire makiohwo tama maitho magicoka makiohererio ite-ini makihingirwo nyumba yari na andu manene muno na heho nyingi makihurwo muno ona moroiga atiriri ati cioro iria maheirwo ri ni mikebe mundu athiagira mukebe
mehia mao kana rihia rĩrĩa na mekete rĩa rĩrĩkũ nĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda menyitithanĩtie na mũndũ wetagwo Chalgunyi kana Bob Wine kambeni-inĩ ciake amu bũrũri ũcio wĩna gĩthurano mwaka tũrorete nĩguo rĩu mũndũ ũcio gwĩtwo Nicholas Oyo akauga atĩrĩrĩ twathire bũrũri wa Uganda twĩta andũ a kuma Afrika ya irathĩro tondũ nĩ gũkĩrĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma East Africa ngwatanĩro ĩna mabũrũri megũkinya makĩria ma mũgwanja akauga ndagatiga kwĩyũria kĩũria kĩa rĩrĩ nĩ mahĩtia marĩkũ manene maya twekire makũrũga mũhaka tukauma Kenya tukaingĩra bũrũri wa Uganda no President Museveni tũgĩthiĩ page 2 nĩ augire atĩrĩrĩ Wangari na Kamau andũ acio mete kwanyu magoka gwitũ rĩ they are experts in chaos atĩ nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma ngahĩha amu nĩ matabanagia ngahĩha kwao mahota gũtũgwatia mũcari ũcio manyitwo makinya Uganda mambire magĩtwarwo ihenya mũno nginya kambi ya jeshi kũrĩa Kisenyi magĩikara thikũ 23 mokĩragio rũcinĩ na rithathi nĩgetha ũkĩra rũcinĩ na mokĩraga thaa 9:30 rĩ mathaa marĩa tũkĩraga tũgĩũka gũkũ wĩra rĩ kũrĩa ti gũka kwĩrwo atĩ ũkĩra nĩ rithathi waiguaga waigua mũrurumo rĩ wa mũcinga rĩ ũkamenya nĩ gũkĩire tondũ nayo rithathi ndĩgĩkoragwo atĩ kĩonia andũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makenete Njagi aroiga rĩarĩ ihinda iritũ mũno rĩa kũnyamarĩka kĩmeciria tondũ kũu mahingĩrĩtwo nĩ mũciĩ wa andũ maretwo Special Forces Command nĩkuo andũ arĩa magitagĩra president wa Uganda maturĩinagĩra ũngĩrora column 3 harĩa kĩanda biũ rĩ harauga atĩrĩrĩ that's a training ground for the presidential security team they don't take command from the judiciary parliament or even the executive takaura ati gũkũ nĩkuo kũrĩa gũthomithagĩrio thigari kana mbirarũ iria irangagira mũtongoria wa bũrũri ũyũ Yoweri Kaguta Museveni na matie mũkagira gwathwo nĩ rũhonge rwa ũcirithania ona kana bunge ona kana rũhonge rũrũ rwa wathani ruo rwene haya ene waigua rĩrĩ prime minister wa tene wa Kenya Raila Odinga ahurũka Njagi nĩ atuire mĩkwa mekũ thĩinĩ tondũ no nginya ngĩa confirm nĩguo kana tiguo mekũ kambĩ-inĩ yo rĩ akemera njĩka ũrĩa mũkwenda no nĩ ngwenda kũmenya Kenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndeto icio ndaigua cia Raila nĩ akuarĩ nĩ ciama nĩguo akĩrirwo Wangari meku thĩinĩ wa kambi ĩyo ya jeshi bũrũri-inĩ wa Uganda rĩ ũgĩthiĩ 1 2 3 4 column 5 paragraph 2 handũ handĩkĩtwo we were handcuffed day and night we were handcuffed day and night atĩ matũraga na mabengo ũtukũ na mũthenya I was tortured on the second day genyarirwo muthenya wa keri they chained me to a chair kuhanĩrĩrio na gĩtĩ 2 soldiers stood near me birarũ igĩrĩ ikĩrũgama hakuhĩ nani one in front and one behind me ũmwe arĩ mbere na ũrĩa ũngĩ arĩ thutha the one in front beat me while asking questions who are your funders uyu wari mbere yakwa harugamite mbere yakwa angũthire akĩnjũria ciũria na kĩmwe gĩacio oririe nĩ aya mamũheaga mbeca what's the purpose of this movement gĩkundi gĩkĩ kĩenyu rĩ kĩrongoreirie ndũĩ what did you come to do in Uganda mũkĩte gwĩka atĩa gũkũ Uganda inyuĩ tondũ mũtirĩ Uganda after the beatings they gave us paracetamol. We were denied basic hygiene. We used paint tins as toilets, which were emptied only once a day under escort. Hey! Atireke gwire. Gĩkĩ nĩkĩo kĩnyariro kĩrĩa kĩnene tondũ thutha wa kũhũrwo nĩ mamaheaga ndawa cigwĩtwo paracetamol na magĩcoka makĩimwo
utheru uria wa bata muno na ha utheru uria roka ni horo waigie mwiri na giko kiaguo ati kiria mahuthirire ta cioro ni mikebe iria yonoragio rita rimwe kwa muthenya mundu aumagaritio ni jeshi ici ogwo wathie bata rucini ugutinda naguo wi mukebe nginya hwaini hau methiko icio manyitirwo thiku 38 ri jagena oyo maranjira atiriri kurigana gatheti ya Nation mariaga irio maita meri rucini ukanyua gikombe gya ucuru na hwaini ukaheo gima na bosho o muthenya rucini wokira gikombe gya ucuru thaa 7 ukaria bosho na ngima hwaini icio nicio cia maturia thiku 38 no uturio ni bosho ndakwira haria karatathi namba 3 ri ni Tanzania nakuo Tanzania goko ti Uganda riu ni tuthi Tanzania bururi wa Tanzania ni uyu wirigite gwika githurano kiria kirerwo ati gitiare na uma ni aria meroragira kuringana na uria metikiritio Wangari kuri andu a Kenya eri moragirwo bururi wa Tanzania tondu ni kwagiria na ngahi hathutha wa githurano kiu wauga no mwene mwarimu andu acio matire moneka mere yao ni etereirwo ni endwa ao ni thirikari no nginya ingethana na mere ya andu aya itu tondu mari bururi wa ugeni na nikio ati urona bisha ya haha ya mundu gwitwo Prime Cabinet Secretary Wycliffe Musalia Mudavadi na roiga atiriri ni mararumirira kuona ni ati akurathie na mbere kuria Tanzania na agacoka koiga ni undu wa kurumirira kwao a Kenya nana ni mararekereirio neguo ni tugukora Mudavadi makiria gatheti-ini ya The Standard uhoro-ini wigie ni ati areka wabici riri andu itu maranyerirwo mabururi-ini maya tuhakaine Wangari rugama karatathi namba 4 nie ne nguthie kuo tondu ti kuraya tondu githomo nige corona thina January nige gukorwo na thina tondu turerwo atiriri grade 10 ri tondu niwe kuhingura thukuru aria mambiriirie CBE riu nigweretwo ri mabuku ma guthomithia ri matire ho tondu acabithia ri ni maugite matigucabirwo ni andu aria macabithagia aria maprintaga ni tondu kwina thiri wa ciringi imwe bilioni 4 riu andu acio maruga matire na kanyamu ni aharu matire na mbia cingegura rangi cingegura maratathi matire na mbeca mona magire harutia wira koguo githomo kia grade 10 nigikaga textbook mwiroreri ni ibuku riria ciana ithomaga thirikari ni yagite kuriha acabithia marauga turihwo tucabithie nigetha tuneane mabuku gutari uguo neguo tondu ouguo waiga ri matakiri mbeca ri megucoka ona okwao aria mandikite ri marihe mahuthiro mao na andu na mewira Wangari tamenya wira uyu uthire uraigwa magitia ri ni wakuma 2019 iyo ni miaka 6 mithiru miaka 6 ma urutire thirikari wira na nduri murihe ndukarihwo 6 years ona mena hinya akoro mari o muoyo riu mani nukitie tuothe turia meigeire matire ona kiando wa mabuku na umwe wao ri etagwo taithu etagwo Kamau reke ngwethere Kamau ne ngumuonete Kamau eha niwe munene wa andu a gucaba etagwo Kamau Kiarie ni muikariri giti wa acabithia Ahora gwa thirikari ni turihe wira ni tukuruta no tutarihetwo ri tutiwira tungiota kuruta mwaka wa 2019 acabithia othe amabuku Kenya ni macabithirie makiria ma kopi milioni 200 cia githomo gia CBE maria mfuku maria matorio thukuru cia muingi uririkane ukone thukuru cia muingi ti private na matire marihwo bia ciao ne marihwo bia ciao ne mabatie kurihwo uguo ici nicio tuiguaga cietagwo pending bills nicio icio ugethi karatathi namba 5 ri na tiruraya toguo roiga ri ni tugukinya President William Ruto ri
Nĩ aranĩrĩire gũpromote arimũ. Arimũ nĩ megũpromotwo haha nĩ tondũ marapromotwo arimũ 25,000 na andũ angĩ arimũ 20,000 interns kana arĩa makoragwo makĩruta wĩra matarĩ andĩke nĩ megũkorwo magĩtũmwo mathukuru-inĩ arĩ itemi rĩa kũnyihia ũnyihu ũrĩa wĩkuo wa arutani uria urugameire arutani 72,000. Acio nĩ thukuru cia junior. Thukuru ici ciretwo junior schools. Ũhoro ũyũ wanĩrĩrwo nĩ Minister wa Gĩthomo wĩtagwo Julius Migos Ogamba. Ũrĩa ũraugire atĩrĩrĩ handũ-inĩ ha ndũmĩrĩri ĩrĩa arathomire ya mũtongoria wa bũrũri, thirikari nĩ ĩrekĩrĩra ũhoro wa gĩthomo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, prioritized teaching support, kũnyitĩrĩra wa gĩthomo na ũtongoria thĩinĩ wa gĩthomo gĩa CBE. No makenyitagĩrĩra na magĩpromotaga nĩ maririkane mũcabithia wa mabuku ndarĩ ararĩhwo mbia ciake na atangĩrĩhwo ona arutani aya mandĩkwo na aya mahaibio ngathĩ matigũkorwo na wĩra wa kũruta. Ona mwana ũyũ ũrathiĩ grade 10 January agathoma atĩa, agakorwo agĩthoma kĩĩya wakwa. Ona arutwo acio a grade 10 wambe ũmenye nĩo tũkoretwo tũkĩhũthĩra mũtaratara-inĩ mweru maya gũkorwo matikakorwo mahĩte wega magĩtuĩka andũ. Kĩũria kĩega mũno woria, reke tũthi karatathi namba 6 ũmũthĩ ndĩ na ageni aingĩ gũkũ. President William Ruto aicera kũrĩ kamba-inĩ. Tondũ nĩ egũthiĩ kuha andũ acio aramerire atĩrĩ atĩ inyuĩ mũtũrĩtio nĩ mũndũ mwena wa mũng'ethanĩro. Aracoka rauga atĩrĩrĩ haya mũthamaki no egũcinũra andũ kũrĩ. Ekuga atĩa? Atĩ andũ acio mena hakiri a mũng'ethanĩro aroragia andũ a mũng'ethanĩro me hakiri rĩu andũ magagĩcokia rĩu andũ mangĩcokia atĩa? Megũcokia ũrĩa arenda kũigua. Haya marakĩmũcokeria ũrĩa kwenda kũigua. Hĩndĩ ĩyo kĩũria kĩu kĩrorio na macokio magacokio kumbe hena Aruna Kalonzo Musyoka hau. Andũ mendete Kalonzo mũno ta Mutula Kilonzo governor wa Makueni, senator wa Makueni Dan Maanzo, mũmbunge Thaddeus Nzambia na Susan Kiamba. Hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge Susan Kiamba ararũgamire kwaria arauga nĩ twaigua tũhinyĩrĩirio mũno nĩ kĩũria kĩu kĩorio. Na nũ ũroretie kĩũria? Nĩ mũthamaki wa bũrũri. Na nũ woka gũcokia? Nĩ mũingĩ. Na president haha president aroya microphone aroria mũingĩ atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mũiga kana ti inyuĩ? Rĩu mũmbunge ũcio arakiuga nĩ ahinyĩrĩrĩka mũno. You know, I do not like it when you say the opposition is useless. Araria president nĩ ũratũhinyĩrĩria mũng'ethanĩro rĩrĩa ũkuga tuĩ useless. Na nguona akĩaria erĩ mbere ya mũthamaki mũmbunge ũyũ araririe ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake ndĩrona ta araririe ũndũ ũcio ũmume na narona ti wega korwo mũthamaki no wage kũhũthĩra ciugo icio. Nĩguo ahũthĩra ingĩ o akĩonithagia atĩ thirikari yake nĩ ĩraruta wĩra handũ ha gũkiuga arĩa matirĩ haki. Tondũ ta rĩu araugire atĩrĩrĩ atĩ the other guys do not talk about bridges, they do not talk about electricity, they do not talk about roads and youth employment. Atĩ mũng'ethanĩro ndũkari ũhoro wa mabarabara, ndũkari ũhoro wa thitima, ũhoro wa mataraca na kwandĩka anake wĩra. Kuoguo nĩ andũ matarĩ na mĩbango na mũndũ ũtarĩ na mĩbango gũtuĩkaga ndarĩ nacio. Rĩu president akĩrĩ kũrĩ kamba-inĩ nĩ aramatwarĩire university na araheana title deed nĩkuona hau na thoko. Aramahe title thoko nĩ cigwakwo barabara kwanja nĩ ta cio Ngai mũtwarĩte kuo cigwakwo nyingĩ mũno mataũni mothe maikamba-inĩ. Tondũ agĩkorwo nginya ona nyũmba nĩ igũgĩakwo gũkũ cia makĩria ma ciringi bilioni 2 nĩ arakuĩte kĩondo we na ararĩ na thirikari yake yothe na arakiuga project icio ciothe ikũrĩka mĩtũkĩ nao ambunge a ikamba-inĩ marũgama kwaria marerire Kalonzo Musyoka atĩrĩrĩ gũthoma ũtaũre. The MPs urged Mr. Musyoka to sever ties with Rigathi Gachagua and align with the president. Ati ambunge arĩa mararĩ na mũthamaki nĩ maroririe Kalonzo wa Musyoka
arenge thiriti yake na mung'ethaniro na ambĩrĩrie thiriti njega na mũthamaki wa bũrũri. Professor Kithure Kindiki Deputy President tondu arari uhori ni arerire andu a county ya Makueni tutire hindi ya ithurano acha hindi ya ithurano ni geka atia ni guka ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa maendeleo na nĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma ni ngwĩtĩkania nake ũguo amu kuma rĩu nginyagia tarĩki 10/8 2027 rĩ ti rũciũ nĩ gatagĩria nĩguo no ũmenye kwĩna ithurano cia kũrĩa Mbeere North mweri 27 na Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩkĩtie kwandĩkĩra mũnene wa borithi mwĩra ũhoro wĩgiĩ security ya ithurano ici cia Mbeere North tondũ kwĩ video ĩroimĩrire ndeto cia page 7 ndiona ona rũgano rumana wa Ngũi wa Mwangi ona ndakiona video ĩrathiũrũrũka nĩ andũ marĩte indo ciao no ĩndĩ no ũigue wĩna gathĩna gakuga atĩrĩrĩ atĩkaĩ andũ acio mangĩruta video magĩtomithia mũtongoria ũmwe wa bũrũri atĩ mena hinya wa kũmwĩka naĩ na ndacoka na magakuruhanio na thirikari kai mena hinya ũrĩkũ andũ acio kai bũrũri ũtarĩ na democracy kai tũtarĩ na wĩyathi wa gũthiĩ kũrĩa guothe tũkwenda tũgĩkaga campaign na te kwĩragwo atĩrĩrĩ gĩgĩkũyũ kamamĩrĩria rĩ kaharũrũkagia mwatũ muyondo torocio ri ni ubatio komithio na Rigathĩ wa Gachagua areko athie Mbeere North neke campaign cia mundu ri arenda gwikira campaign amubũrũri ũyũ ri wathagwo na watho rungu rwa gatiba riu turerwo gĩthurano gĩkĩ kĩa Mbeere North ri no kĩraritũha tondu nĩ gĩthurano stake cigũrũ mũno ndi stake tũgũciĩtate na Gĩkũyũ harĩ President William Ruto harĩ Rigathĩ wa Gachagua na harĩ governor wa Embu Cecily Mbarire tukuga nĩ gĩthurano kĩa bata mũno harĩ andũ acio wa gweta atatũ nĩ tondũ maumĩrĩra makĩo nĩ megũtũma ũmwe aigue atihĩtio mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ ndĩrerwo haha atĩrĩrĩ nĩ mwandĩki warĩtie na andũ a kũrĩa Mbeere ũmenye hena andũ erĩ a bata mũno atatũ mararũgama hatikĩrĩ na mũndũ ũretwo Newton Karish nĩguo hena mũndũ ũretwo Muthende nĩguo aretwo wa UDA Leonard Mũriũki Njerũ no ũngĩmwĩta ũguo andũ aingĩ kũrĩa maramwĩta Muthende nĩ rĩtwa rĩake nĩguo etagwo na ti Gĩkũyũ atĩ gĩa kũu we gwetaga tũrĩ etagwo kũu kwao rĩu kũrĩa Mbeere Wangari ndiroĩ gũthuranagwo kĩmĩhĩrĩga muhĩrĩga nĩ ũraruta wĩra mũno kũu rĩ nĩ ndonyete na nĩ gũkoragwo gwĩ kũmagaru nĩ gũkoragwo gwĩ kũmũ na muhĩrĩga rĩ na mĩhĩrĩga ĩyo rĩ ndiendaine mũno. The Mbeere community comprises 39 clans. Mĩhĩrĩga 39 gwitũ tũkorwo mĩhĩrĩga 9 Gĩkũyũ It organizes itself into two loose alliances. Thagana and Irobe. Thagana na Irobe. Ukare njũĩ. Thagana na Irobe. Thagana rĩ. Thagana nĩ ya Lene Kivuti. Ũrĩa warĩ senator nĩguo. Nĩ yarĩ senator hĩndĩ ĩmwe. Na MP wa Siakago. Irobe nakuo nĩ kwa JB Mũturi. Ũguo rĩu nĩguo gũthuranagwo. Mĩhĩrĩga nĩyo koiga. No ũkoragwo ũrĩ ũteti mũrikĩru ũguo wathiĩ kũgweta. Ũkoragwo wĩ mũteti mũrikĩru mũno. Na rĩu mũndũ gwĩtwo ũcio wa gweta JB na mũndũ gwĩtwo Lene Kivuti rĩ. Matirakenyita Karisi baru. Nake governor na deputy president matikĩrĩ na wa Muthende. Marĩ hamwe na minister wa wĩra wa mũingĩ ũgwĩtwo Joyfrey Ruku. Rĩu kũrĩa mĩhĩrĩga hena mũhĩrĩga ũngĩ ũretwo Mũrure. Na nĩwe Mũrure ndwakaga nĩguo njigua mũkiuga. Na harĩa angĩ maretwo Ndamata.
mihiriga ni 39 mihiriga ni 39 ni megukiina gicandiki kia ri kia githurano giki tondu no nginya gikwo no undu ucio ngenaguo uratuika ko influence githurano giki ri ni the current mood of people in Mount Kenya region mood hana atia guku Mount Kenya andu maikaire atia maraigua atia undu ucio ni ukorwo kinyita itemi nene uike-ini wa kura githurano igini giki mwandiki akanjira githurano giki ukorwo kihana referendum on loyalty revenge and the slow fragmentation of a once united political bloc loyalty ati githurano giki ni gigukorwo gikirongoreria maundu maiganona na umwe waguo ni uhoro wegie muyukitie atia namwe ni mukwenda uhoro kurumirira urocio ni tuge tari uhoro wa riri aria ndirona uhoro wa loyalty ni aria manyitaga thirikari mbaru undu ucio ngene revenge kuri na andu nao mekwenda kwirihiria ni undu wa marakara maria o menamo undu ucio ngenaguo ni riri mugayukano kirimaini uria riri andu maragia kimwe mararia miamu andu mangerire uri ungi warumuo riu marera atiriri we rumuoi umenye uria guikaragwo umenye kurumwo ni kuga atia rugama karatathi namba 10 nie ni ndathie kuona ona ndi mukinyu Douglas Kanja ni murata wakwa ndige mukana ni wiro rima munene wa borithi icio ngamenya na wamenya ugeka atia gakira wamenya ugaki amenya ugakira riu ri no amenya ni aragiririo kwandika borithi na ri ni rita ria keri aragirio guthi na mbere na kwandika borithi na tutiko na ndieka ni wetu tiandikite borithi hinda rigano tuno nyihu wa thigari na amenya turorete githurano na security ni rabatarania ni kubarabatarania andu aingi muno a borithi aria manginyita itemi tondu githurano kiu ni gikiri kinene bururi-ini handu waruma nigetha riri mukenya ndakana ikanirio kenguru mwana nao ena kingethu mwana nao ena kenguru Kanja igotire kauga andike borithi mundu ngerathi igoti-ini arathita aroiga rugamai nginyagia ningi twambe twacire no mundu uyu urathire kiria riu Kanja ni acokete kuo kiendetekirio kwandika thigari ri tondu arauga atiri mundu ucio dai wira ararehire no na wira wa bata muno urabatarania wa kuonania ati munene wa borithi ndari na tiwira wake kwandika thigari arehe gatiba ugi atiriri gaciba uga kakaroiga atiriri thigari tiagirwo kwandikwo ni Inspector General tondu ngararici horo-ini wigie Inspector General na Commissioner commission ya borithi no hinyari igoti ni rigakuga atiriri uhoro wa kwandika borithi kufuta borithi kumahe discipline kumongerera madaraka wira ucio ni wao ni wa Kanja ariwe munene wa borithi uria wikwe ihinda-ini riri gatiba gaka ngwiraga gaka tweheire ri ni twagire gugathuthuria wega tondu twari na marakara ni twathomeirwo gatiba ni twathomeirwo tutithomete tugataukwo wega na ni tuthi karatathi namba 12 itua riratuirwo ni jaji Mugo wa Kamau wa kuria Karau Kamau ni murutu wira atia bururi uyu ni twarutire wira biu na jaji Mugo wa Kamau geithe kamuno ni atwirораgira good morning brother yes na thini wa igoti kwi Mugoeri migo ni iri majaji uyu Mugo wa Kamau na uria ungi Mwangi wa Mugo kana Mugo wa Mwangi riu ni araugire atiriri Mr. Wangari ndukahande muti wa mubau mita 30 kuma haria rui ruri 30 meters rui rwakwa nyureta gwatia rui Nairobi ri na Nairobi river egereire itura ria gwitu kuria Kangemi ndi kuria Ndimu farm ri ndi na rui rwa Mau riu no na rui rwa Mau na ni ndaruona ni waruona na ni ndagwire hona mwithikiri ngiuma cukuru reke ndigakwire pole toni tene nduraga na kiria mahaha ramine twari na njamba igwitwo Githuku mita 30 kuma haria rui gatagatiri niguo githima uthimagwo ndukahande mubau kuria migunda-ini ri muhaka-ini waku na wakwa ri wako ni tuhaka-ini ri ndukahande mubau wehere mita 10
akorwo ni ukuhanda mubao ndugoke kuhandira mubao muhaka-ini jaji ni aratuire uguo tondu kwa andu moka makahanda muti haria ki tari guo gitoka ukagucagia mai gwakwa gukoma to naguo mubao ni munyui mai muno ni muti ukunywa mai no gatiga bururi woma miti ndikahandwo hakuhe na kundu gugwitwo wetland no tuge ni itindiri rui torwe tonini handu heiria handu he demu mweherie miti yo mutikomia bururi tondu kuratuika atiriri andu maratwarite cira uyu maraheanire ngerekano ya kuria Githii kuria county ya Nyamira mundu uretwo Umariba arauga miti ri handitwo kuria Githii na Nyamira ri na no yetagwo Blue Gum ri ino mibao ri ni gutuma bururi wa Kenya ko wi mumu muno 2082 tugikinya 2082 gakona miaka igana ria iri na tutigetie hanene 2082 ugakona ki wako na miaka ta ya Jakufu 2082 ri tutigera kumurika horo hayo muno niraga maitho ni maraga kuona wega 2082 tondu hari undu gukoragwo wi wa ma kagwe maunjiraga atiriri hindi yo ri niguo ingiurie ngoria ici akwa atiriri umuthi murangua neriku tondu mithiire ri ni yakunderi mayo riu acio kuratukire by mwaka wa 2022 mwathi na mbere na kuhanda yo miti uyu bururi wa kuhana Sahara na mundu uyu ri uretwo Umariba ri uyu ni abataire kiheo na korwo ni tuhenaga kiheo twagirwo kumuhe tondu arari horo wa 2082 na ni monake ni arona riri gugikinya hau ri ndona kera gokorwo kiona mairia ugu araririra riri jiarwa na ara akuturirira utora twaririrwo ni mutigaire Professor Wangari wa Maathai uria wa akomethayo aririe akiuga nature nature ungaga kumirora nira karaga na nirihagiria nituronire ikirihiria na gukwerigio Marakwet nature na ndirihagiria ati na mutheke ati muiguane ikoragwo ina marakara kinya maguta nginya karatathi namba 30 tukirikia na ngatheti ino page 30 page 30 niki hakwa kaigwakwa page 30 ha page 30 no wakinya ho Mr. Wangari nani ndona tarathi kahora ai no ndakinya thutha wa uhoro page 30 business andu itu ni andu a biashara ni igithia andu aitu ni mendete biashara ona haha nyonaga biashara nyingi andu magiuka tondu tutire njara ruhi niguo njiragwo ni kaguthi na geithike andu aingi aria mararora utonga wa Kenya ri marauga bururi mwaka uyu ngiri ni tukuongera utonga witu ni ukugacira makiria ni tukuongera GDP na 5% next year na kuongerera 5% ri ni kuga ni tukugia kanyamu muhuko ni kuga mihuko yanyu ni rikoragwo na mbeca Wangari ni urihotaga kunjitira kahutiro Friday ri mwarimu ugwitwo gaciiri ni tukwendwo tuikare nake tuthathaure tuna maundu manaithiritie mena Professor Paulo Mwangi wa Kibisho maundu ma meketwo ni ikundi ciguteka iria irorete utonga wa Kenya GDP makona ni turathie wega na mwaka uyu ungi tugakorwo na mbeca nyingi ta hindi ya Moi wa Kibaki andu acio metagwo JP Morgan magetwo Economist Intelligence Unit Standard Chartered na Goldman Sachs ni andu mekuheka gitio tondu maundu-ini megie utongari ni maroraga na ti hindi mambiriria mena umenyo wa ihinda iraya kwoguo mwaka uyu ungi ukiambiriria January 1 bia muhuko ni tukugia kanyamu muhuko niguo tukwamba guikiria Wangari tugicokereria tumuramure ngatheti ya The Standard ari thaa imwe ke tukendeka mugwanja cia rucini kunda njahiko horo cio no horo mwega ni turehagirwo kanyamu ga ukunda ni tugukundaga kanikega amaya nimo maturagia mundu niguo yathura gwika atia yathura matayo Njĩtagwo Jane Wambui wa Ngetho nĩ ngũcokeria Inoro ngatho mũno
nĩ ũndũ wa gũtambia ũhoro wa andũ kũmenya ihoto ciao. Mũndũ agĩrĩirwo gũtuĩka kũnorwo o ũguo tũnoragwo nĩ Inoro thĩinĩ wa menya kĩhoto gĩaku. Happy 10th anniversary Inoro TV. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Moriaga, Jetagwo Peter Geshoke, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Yekuangaine kuokora shika, yekuangaine kuokora tilia. Ona hatari kwiriro moyo, kuangaine kundu kwega. Na niturakuhe rwimbo ruru urute rugambi thimu-ini yaku urahihinya star 860 star 281 hash. No ririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. We nduri girlfriend yakwa kugo makontan mau makuri umatonena na kuu ihinda ndaigua nogetio biũ nĩ ngoma icio ciake. gukena riu tugikungwira miaka 10 ya umemerekia tunyitanire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni re mugithi wa Inoro TV uri ugakorwo we munene muno na ndukariganira ugakorwo kiambiriria haria uguo Membli uthie Thika uthie Keno ucoke uthie Murang'a urekereria haria Sagana. Uguo tucoke muthenya ucio niguo ni wa gatano niguo Friday tukambiriria kuria mwena wa Embu tuthie Kiruguya tume Kiruguya tuthie Karatina tucoke turekereria kuria mwena wa Nyeri. Ni twarekia twakotorete kuria barabara ya Marua na Nyuki Road etagwo Bantu Africa Resort ara bakorwo kirehero mugithi extravaganza mugithi munene muno mahosti maku niyo Joy wa Masharia DJ Mac George na MC ne Jonato ikunya ndukariganirwo twakorwo twina ainira wendete muno mundu gwitwo Tony Young twina mundu ogwitwo 90k Kamso and of course gatha kaire tugathaka muno gegwitwo Gasheni na ndukai kuriganirwo atangathi aitu ni magakorwo mekinyetie kuu Tawadia ni tugakorwo na mundu witagwo
Adisia wa Muranga yes Fiesta Galo nake nĩ agakorwo kuo onanie kĩbiti wa gĩtaũ nĩ ngakorwo kuo Noro and 10 nĩtũgĩe na karĩko nĩtũgĩe na karĩko Fatale haga karĩko nĩ kĩega Good, nĩ wega nĩ twacokereria tũrĩkio mũramuri wa magatheti na Wangari nĩ twageithio mũno nĩ rĩrĩ nĩ Karanja wa Ndung'u. Karanja wa Ndung'u nĩ tũmenya mũno. Nĩ twagerire hau hĩndĩ twarĩ ngũririkana twathiĩte gwa Gĩkama hĩndĩ ya matigirwo nĩ maitũ wao. Tũkĩgera hau na ngĩona mũthuri ũcio arĩ mũtugi ageithĩke mũno. Ndiriganagĩrwo. Nĩguo. Rĩrĩa ũgũthiĩ Gatanga-rĩ ririkanaga Karanja wa Ndung'u. Karanja wa Ndung'u nĩ mũthuri mũtana. Na kĩoka Nyairobi-rĩ ona agatwĩta-ĩ ona ithu tũtiagĩtie. Nĩguo ũtana nĩ mĩtũkĩ. Akĩrĩ guo. Nĩguo Gĩkũyũ oigire. Na kũheana-rĩ nĩ kũiga. Nĩguo na mũndũ aheanaga kĩrĩa kũho. Ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa harai nĩ kũheana. Nĩguo nĩ mũndũ aheanaga kĩrĩa kũhota. Nĩguo nĩkĩo niĩ ndakũhe njahĩko. Yo ndĩroka wega. Tirĩrĩ. Nĩgũkwenda mũgarũrĩre haha. Nĩtũkũmenya tũgwĩka. Rĩu-rĩ mũrataguo Musalia Mudavadi-rĩ gĩtwe kĩa ngathĩti ĩno nĩkĩo kĩmakĩtie tondũ kĩroiga weak need diplomat. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩthũngũ ndio ndikĩine biũ-ĩ no ndĩrona ta ndataũkwo atĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mũbarothi ũyũ-rĩ kĩu nĩ gĩgũtaũrwo nĩ Mũgĩkũyũ mũbarothi-rĩ tũtiarĩ na barothi thĩinĩ wa Gĩkũyũ no mũbarothi ũyũ-rĩ nĩ mũndũ ũteo no camba wĩra-inĩ wake nĩ araga mũrũgamo na kũgonderera one ena ũmocu wĩra-inĩ wake kiugo nĩ ũmocu na akirĩte ki rĩrĩa andũ a Kenya-rĩ maranyarirwo mabũrũri tũrigainie. Wangari ũyũ niĩ Wangari nĩ wanjĩta nĩ tuona Bobu Njagi na Nicholas Oyo ũrĩa mekũrĩa Uganda maikĩtio nginya burinji na mũthamaki ũcio wa bũrũri ũcio wa Uganda akoiga atĩ maraigĩtwo burinji. Wangari Mũkenya witũ nĩ oragĩrwo Tanzania na tũrĩ o gũkũ ĩkirĩte kĩthirikari ĩno. Mudavadi nĩwe minister wa maũndũ ma nja kũratuĩka akirĩte ki atĩ nĩguo yenaguo ndangĩcokerio Uganda. Mwandĩki wa ngathĩti-rĩ aroiga atĩrĩrĩ arenda gũikara oro ũguo-ĩ amuona Macharia wa Mũnene nĩ ũkũmenya mũndũ nĩ professor wa maũndũ ma history-rĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ athomithagia maingĩ. Aroiga atĩa Macharia wa Mũnene? Aroiga atĩrĩrĩ no taũre haha each country then has an obligation to ensure its citizens are free from harm. O bũrũri thĩinĩ wa thĩ-rĩ wĩna itemi rĩaguo kana wĩna wĩra waguo wa gũtigĩrĩra andũ aguo matirahutio nĩ bũrũri ũngĩ matiratihio kũgurario kana kũragwo. Failure to do that kwaga gwĩka ũguo-rĩ implies the country does not know what its interests that need protecting and advancing. Nĩkuga bũrũri ũcio ndũrĩ na kĩharĩro na andũ aguo. Bũrũri ũtagitagĩra andũ aguo, ũtatetagĩra andũ aguo. Taigua Mudavadi agũkira ta Marco Rubio wa America kana Sergei Lavrov wa Russia makiraga andũ a mabũrũri mau makenyarirwo. Martin Ndati athuthuragia maũndũ ma siasa arauga atĩrĩrĩ ũwĩra maitũ Mudavadi is a status quo person. Mudavadi ndagwo waikara gũikare. He would not like to rattle Uganda and Tanzania because they are our trading partners. Ndekwenda kwaria ciĩgiĩ Uganda na Tanzania ndekwenda kuhana tara mathoria tondu ni turutithanagia nao biashara. Nake Professor Getile Naituri wa University wa Multimedia ararorire Mudavadi arauga we ingĩkũmakĩra kĩgeranio we ũgwĩte ũgathira. Your performance is very underwhelming. Ũgwĩte ũgathira. Ena theci. You cannot compare Mudavadi with Ambassador Amina Mohammed. Ndũngĩringithania mũrutĩre wa wĩra wa Mudavadi na minister
hau tene wa wiroro uyu ugwitwo Amina Mohamed. Joria kiuria. Ngoria. Na ndikahurwo ni aria memwe na wa thirikari. Kai thirikari ya Kenya atwikire kiguaya. Kai atwikire ya mugoma. Etigire Uganda na Tanzania. Na niguo kuigwa history kinjira ati muthe oigwite Amini akiuga ati ni egukinyonya Ivasha akimwira karothwa na mbiri. Muthenya ucio njiguaga ndege cia bara cia rurumire Kampala. Amini agithie marima. Ndakwira. Kai twatwikire iguaya. Ithue tuhahuragwo haha ndo ito maranyitwo magaikio furiji. Na twaragia atiriri thirikari ikoragwo yumbitwo na ikarugamio ni tondu wa kugitira andu na mioyo ya andu na indo ciao. Rugama karatathi namba 2 wa ngari. Nini honungie mwarimu ndu ni arerirwo ne gutwarwo SHA. Mwarimu akurugamirwo ni SHA. Ni arathamirio kuri arari akoima mweri mwe December niguo akauma kuri Minet. Na nigetha mwarimu etikere guthie SHA ri na mnya nigwitwo metiro State House. Ni metirwo haya ndogerikana hindi arimu marari State House orire mari kuo ta arimu 10,000 ni hindi kuo uhoro warireirio hindi mainukire na kanyamu mainukire na kanyamu ngeigua ndire na wira ucio nikiraigua ogio mundu uga ngeigua ri ona ke ndaruire ri mwarimu ri ani ararehe thina tondu arauga atiriri ona iragwa ati no nginya kuratuka no nginya athie SHA aume Mineti ati SHA ni njega gukira Minet tondu narerwo thibitari cia kumutungatira ri ni nyingi gukira uria irari kuria kwa Minet. Marimu cia maciari mugwikia magitagwo KUPPET niguo kiroraga arutani akuma githomo kia iguru gwikia magitagwo NAT ni nakio ni gia aya mego ku githomo gia thi na ni kuri KUSNET ya arimu aya mathomithagia ciana iria citoima thina ma guciarwo niguo rimu kuratwika atiriri gutire ndi mungiruta mwarimu Minet mumutware SHA na mutiekire public participation arimu matioririo ona muingi nduoririo Getofatie turio na ithue ta muingi we akirithio turi hagarimu ni arutani hau ri ni amarihaga mwarimu ni muingi uri haga mwarimu yes no riu haha ri mundu wagirwo kurio muno nigetha itikirike ri ni mwarimu we mwene no harerwa public participation and I'm a member of the public. Yes. Ni public ni qualifier go. Gitumi kiu kengere ni ate gutiare na competitive contracting. Yo ne atia gutiare na andu moritio maigano na shari umwe nigetha mashindane nigetha umwe wao akiheo ni tondu wa maundu maria rugamia. Ogwo no advertisement was issued for the SHA nor were other competitors invited to bid for the tender. Remember how Minet was procured? Ate gutiare na uhoro wa gutangathwo gutangathithio hindo tu na gatiba ni kwendaga rure tondu ya kiritwo hindi ya magatheti yuga gutangathithia gatheti-ini ona yatangathagia nginya ma TV na maguko ni tukire watho cio magiro kurorwo gutiatangathithitio uhoro wa SHA ona ngimakerwo ikiai mahoya manyu makwenda kuhe mwarimu uhoro wa urigiti tondu mwarimu agitwarwo kwa Minet ri ni kwanireirwo na andu ingi makeyumeria kambuni nyingi Minet agicinda riri mwarimu atwarwo gwa SHA gutinanirithio no githie shati ya muingi SHA ni ya muingi Minet ti private Minet ni private kindu kia muingi kiranirerwo ki ona ni hau ri itekuria muno ri by the way ri SHA ri ni ito na mundu uri wagirio kurora muno horo wa SHA ni aruta wira ri ni ithuothe amona mwarimu ni arekagwo mbeca ciake cia SHA neguo by the way na njuge gona ndigakihurwo muno ri ati nie korone nie ingitonya thirikari-ini mundu wothe nginya minister ri awarwara ri arugamirirwo ni SHA ukuhurwa muno eterera gwikinya thaa 4 ugukorwo TikTok nie na nie ri njugaga atiri no na shoko ndito kihoto mwanya fitina mwanya na kihoto keringaga rwero yoru kana gikoina utamugete tuthie karatathi namba 9 turikie na gatheti Mr. Wangari uhoro ucio no ndakoro muthe ndina ageni ege back to back abunge 60 makiria ma abunge 60 kuma guku gikuyu-ini hamwe nginya maseneta maraire mucemanio gwa professor
na njira nguhitia ati maraire kuo no ni maracemania kwa Professor Kindiki no maracemania niki njira githurano giki kimbere ai nikio kiatuma magomane makiria ma atongoria 60 maracemania kwa Kindiki nikio we kauraira githurano kiu nie ndikuona agikinene uguo tondu githe ona to gicigo kiu kia mbere north atiriri ni horo munene ucio uria maumirira makio he undu makoiga hena mugambo hena undu maumirira makoiga uhoro wigie nginya urumwe wa kirima riu nikio Professor Rashomani na atongoria aya macire cia githurano giki kia mbere ndirerwo haha meguitika kuothe macoka mari uhoro wa riri urumwe wanyu andu a Mount Kenya na ikuru mwitaraga ku ithui nitwa thutha wa 207 ri nitwagire na kamurugamo ka muthemba no nitui miritu kuri ni gatundu nitui uguo nikiamba nitui uguo nikuria teto wa mburi nitui uguo nikuria Meru uhoro ucio nitui nikuria Tharaka ende tuikaraga na ikuru neguo riu abunge amarerire atongoria amarerire Kindiki atiriri na professor ni athikagiriria by the way professor uni uri wa mwita mukaria nake acha nie nake ona tutiwaine ona ndigwiciria ni Kamau acha ndire ndamwariria ndie ndamuona toguo ndirakuona acha ndimunagira TV ni ya Inoro no ndamurora akihonjua ri ninyona agithikiriria keri na atongoria ya ngiri ninyona ni arathikiriria we ni muthikire tondu na riria ari deputy speaker kuria senate ri matua make ri ni wonaga ni mekiriire uhoro wa kutaukwo wega ni watho waya gukorwo na gacira unginyonia gaguthi nginya kuri we no hote gukuonia gacira kau amu murunari ugwitwo gacuri ri arutaga kundu kuri arutaga wira guku na turari nake ha turathiaga ici niwikite magegania ndingehota gutariria riu arerirwo atiriri professor we wabe ono githia kuria kungi uririkane mucie kwa ihinda riri no turehere indo urehe indo nyingi muno guku Mount Kenya para turenda kuona igiakwo andu maitu me mawira ono githia kuria kungi umenye ngemi ciumaga ku na mucie uturehere indo Kindiki niguo arerirwo yambagio mae ni ihinyene ni waigua Uhuru wa Kenyatta nake ni okana Matiang'i na uiga Matiang'i haya Uhuru araririkania andu 2022 ni amuhete mukana gukiaga guthikiriria riu ni okana Matiang'i emo guthikiriria Matiang'i na aroiga atiriri na muririkane nie ndi mutongoria angenagira wangi gatene ni ngumugurira ucuruni mugurira ucio gacuru augetire na ukajita ugigatwara na muririkane kagwita na muririkane nie ndi mutongoria waira one nwanyita arakwira atia mwegete umuthi rucio rukorwo rwega one na nie ndimuheaga utaro mwenda kuoya muoye mwaga kuoya muikare amuona mwanarega kuoya one na gutiagire kwara riu goko gikuyu-ini uria ndirakuona wa ngariri kwina ikundi nya cia gikuyu hena gikundi kena Ruto president uria wikuo hena gikundi kena Rigathi wa Gachagua former deputy president hena gikundi giokana Uhuru wa Kenyatta na hena gikundi ri tani gitari mwana uria kiri twi nawe na first mayor tukoragwo kiama-ini kana ni official na tuticemanagia acha ugo tutiri ati hathara ya gukua andu na ngari cia thukuru no amenya niki kiratuma president William Ruto nake ature athie riu kuri campaign athina uko Western athi kuri andu a Raila turerwo ni tondu wa riri kura ici ciorire gikuyu-ini ri kura igukinyota milioni 3 ri agaciona ate agacicokia atia agacicokia na kumuramura hau niguo amuthweri na no githweri ri ciugaga haba na haba hujaza kibaba
Sisi tumejaza kibaba chetu cha magazeti kwa leo. Angalia message moja mbili kwako, sema kwa heri, rudi pale kwa redio kabisa. Arauka asubuhi kesho, ukuje tumfanye ingine, Jumatatu Wagedeji atakuwa amerudi. Nitafurahi sana maana ninapofanya kazi hii ndiagago kanyamu muhuko. Neguo ngithiete gweterera mundu awandihire kindu. Hindu ngikara kuyo na ni hote. Mwalimu Jago nini yakwageithia muno. Yathuro matamayo. Ndageitheka Jago. Na mundu gwita Disho ono wendirie mugunda twendagia na Disho. Na Shivo Bithwero turumetio muno raigwa ngiuga turumetio ri. Shivo Bithwero ri tu supportaga timu ya Liverpool. Tuhuritwo bara tukarora hamwe. Ni cia mubira ndimenyaga icio ni Njoroge umenyaga. Mena riri Gicimo Joseph, Kiriza Munyeki na Mugure wa Karuiro na Festus Irango. Nio mokaga haha. Ni njugwa Liverpool ikigererwo ekima mwena yumaga Ngai Nottingham. Ithe wa Njeri ugwitwo mago tuthomaga nake kuria Vatikana. Mugeithia muno. Ni ageithika muno. Na ithe wa Njeri ukuria twari tuthie tukaria kanyamu guturangurira nginya tugathie kuria Gatundu North. Jumeno ngioneka ri no tuguthuke. Ni tukuguthuka kuo. Ndire bise Juma muothi. Na he mundu witagwo Ndiga Kithae. Ndie twacemanitie nake kuno ni akenagio muno ni horo wa magatheti. Naguo. Na wa muicho ni mundu gwitwo ri Dr. Gesho wa Mandasho wa manyamu macio wa gwetha geitheka muno wa Ngesho wa Mboi wari Andasho. Thank you muno wa Ngari. Thank you so much. Ngai mwana nuthu ndia cokia ngatho ndatigitha ari mwana nuthu ria rucine na ageni ndi na atatu. Tindekai maumiria mbere ri ndwiri gutwika mundu aumira na karia nako ni tondu ni gwage ikara uguo ni ndi no horo. Asante sana brother. Thank you. Turokanira rucine. Mwirore ringicokereria tugukorwo na Alan Njenga kuma News.